Arimi a macaani Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu nimatogeretie itua ria president kuri ministry ya Arimi ria kuruturura turia nime niguo kugacirithia urimi wa macaani. Mucemanio-ini uria uratafanirio gicagi-ini gia Karatu, arimi a macaani hamwe na iriia nimatogeretie ikinya riri ria president ria kunina turia nime thutha wa miaka mingi iria makoretwo makigirika. Muthamaki ni atunyitete guoko ri na akaiga ni gutwarana na ithuĩ tutire twaiguĩra twambe uguo muthamaki araiga twambe tutige siasa turute wira na wira uria tukonie ithuĩ guku twihokete macaani tukehoka iriia na kahua. Andũ aitũ gĩtĩ gĩkĩ kia president nĩkĩo gĩcũthagĩrĩrio nĩ bũrũri wothe kuma Rokichogio gucoka guthie nginya muico wa Mombatha Lamu. Andũ othe makoragwo maugĩte atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ ona ithuĩ tũtongorie bũrũri. Riu arimi aya ni moigite mari na mwihoko na wona riathani ria president ria kinyanirio ni megukorwo makigunika na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV, Geto wa Boi wa Maina.